Mwiroreri wa Kameme TV ngakunyita ugeni tugicokereria ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi na ndakorwo ndakwirithiria hau kabere ni tugukorwo tukinyitanira na ageni goku studio niguo tumenye kiama kia Jubilee kihaririirie atia ithurano cia wamurani iria itanyitwo kuhanika muthiaini wa kiumia giki uguo ni kuga no muthenya wa rucio ni amuiga kuri kihanika wa gatano na thiini wa studio cia Kameme TV ndina Beatrice Elachi senator wa Guthukio na kiama gia TNA na senator kuma kuria kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi. Karibuni sana guku gwa Kameme TV. Na ngoda twambiririe ndereti itu na riboti iratukinyira kuma kuria mwena wa Nyeri. Makiria ya andu 73 ni makorwo makirugamio wira ni kiama kia Jubilee aria maratanyitwo kunyita itemi ithurano ici kana kurugamira ithurano cia wamurani gukirikana ni marari na mucemanio na mubunge wa kuria mwena wa Teto Ndungu Githinji. Wa mbere njokerie Ngai ngatho ni umuthi ni gukorwo Kameme na njuge gwiciria andu ni marathaka muno magiciria nominations ici tureka ni ta tene ni uria maundu mathia tene mugoka mugathukia mukona ati no murute wira ndaika ta igire na mumenye ng'ania ni wa shida na gwiciria president uria arenda ni ati nominations cia Jubilee ni githurano to ni aramenya stronghold ine we wona nomination yeo we ne we muheshimu oroka next koguo free and fair ni arenda onererie polling stations ciothe ni cigakorwo cikiruta wira thiine wa counties iria ciothe tureka githurano 23,000 polling stations kwina wigiririku. Yes. Tugiuka kuri we senator Wamatangi hii woni waku ni uriku wigie ndeto eno reke njuge kiama kia Jubilee ni gekire wega na uguo niguo kwagire ni gukorwo gugithie tondu gutire kuhinde andu mari na mutugo wa gwiciria ati ithurano ciikagirwo thiine wa mawabici thiine wa mikawa thiine wa ngari buti-ini ngari na ite cia thutha nigetha haria mathabu maratarirwo na no nginyagia tuge kuringana na hihi ngiririkania eroreri a TV ya Kameme no reke nyambe he Kameme congratulations tondu ndihotete gukorwo ndiragitera mweke wa guka guku nigetha tuikare thi na twaranirie na eroreri ya Kameme na andu a bururi wa Kenya na ni ikinya riega ria TV ya Kameme ni undu wa gukorwo riu ati ni rahota kumemerekia horo kuri andu aitu thiine wa bururi wothe na thiine wa aria mathikagiriria ruthiumi rwa Ugikuyu ni tondu gutire undu wa bata ta gukorwo ati horo uria uri ni urakinyirira andu na umenyo no menyo na koguo andu maita maingi maroraga wira uria warutwo ni TV ta Kameme hi andu mahota kuona tari biashara theri no na utuika ati station ino ni horaga biashara ona yo benefit kana mwiroreri gukinyirwo niyo ni umithio uria gukorwo ukinyirira mwiroreri ni undu mwega na kendekie na kuga atiriri hindi no ya githurano giki president we mwenyewe na deputy president hindi ria maniriire horo wa ithurano cia Jubilee na uririkane mbere-ini twendaga IEBC ikorwo ni ikurugamirira ithurano no thutha wa IEBC kuga ni arituhire ni maundu ni undu wa gukorwo ati maena wira muingi muno na ihinda na rio rirari ikunderu matingira hotire gukorwo mabanga uhoro wa ithurano hindi iyo makiuga matikuhota kurugamira githurano kia Jubilee kia nomination no maundu maria magirire ni kurumirirwo na nikio twendaga IEBC ni kuhakikisha ati githurano ni kiama na mundu uri kuhotwo ekuhotwo akaigwa ni ahotwo na njira ya haki na iganira njitikiria gutinirie hau kuria atiriri gutire muici na mucuthiriria aikorwo kiama nikiona kina wira muiganu aya ni marari na mucemanio na mundu mweri ono uyu ri ndakiagire kwirwo ikinya kirwo na andu kurugama githurano-ini giki ona hau no nguka kuga ni ati uhoro wa mheshimiwa wa Teture ucamanie na andu acio othe we ni urenda mathondeke githurano kia metha ati mugiukira kiroko wewe mheshimiwa ri agirirwo anjia penalize either heo penalty ya besha kana erwo no disqualify na gwicirwo ku disqualify ni kwega nigethe ona ithuothe tugiukira Friday tukamenya ni turoka githurano na githurano kiu kiena watho na ni usainite code of conduct ya kuga nie ni nditikira mawatho ma Jubilee ati
make sure andũ akwa nĩ maingĩra polling station nĩ mathurana na nĩ mainũka na gũtirĩ haro na gũtirĩ gũthũkia indo cia Jubilee. Yes. Senator Wamatangi kũrĩ na aspirants aingĩ arĩa marenda tigiti ũyũ no the marakaya marauga incumbent kana arĩa marĩ itĩ-inĩ inyuĩ mũrĩ ũtongoria-inĩ either nĩ senate kana nĩ mbunge mũikarĩire mũtegũkĩrĩria matirĩ na mweke atirĩrĩ gĩtĩ gĩũkagĩrĩrio ihinda rĩa gũkĩrĩria rĩa Kenya na nĩ tũĩ atĩ kũringana na watho wa Kenya katiba ya Kenya na atĩ nĩ mũrendererwo nĩ kĩama yongererio na ũrĩa mũtaratara wa ithurano icio hiana nĩ kuma hĩndĩ twahĩtũkirie atĩ mbunge nĩ yetĩkĩra kũringana na uamuzi kana itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ Supreme Court atĩ gĩthurano gĩkorwo nĩ kĩa mweri wa kanana. Katiba itũ rĩiga atĩ mbunge ĩbunjwo kuma mweri wa June na koguo mbunge yarĩkia kũbunjwo mweri wa June hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ magakorwo othe mokĩrĩirie itĩ especially rĩrĩa me thĩinĩ wa mbunge na tũthiĩ kũrĩa gĩthurano-inĩ na tũhoe kura kũrĩ mũingĩ na reke ngwĩre ũndũ ũmwe kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ kwĩ mũingĩ kuhoya kura rita rĩa kerĩ nĩ record ya wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutĩte thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa ũrathurĩtwo na koguo harĩ mũndũ ũramenya atĩ nĩ ararutaga wĩra hatirĩ wasiwasi oro no ũmwe mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo naguo na wa kerĩ naguo njĩra arĩa marenda gũgĩthura no na mũndũ ũrĩa aspirant rĩ ndarĩ na mweke ũcio wa gũkorwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra angĩmera ndĩrekire no naguo rĩ na gũtũiguithania atĩrĩrĩ ona ũtarĩ na nafasi ya kwamba kũrutĩra mũingĩ wĩ mũthure ũguo ti kuga atĩ hatirĩ wĩra ũngĩ ũngĩkorwo ũkĩrutĩra mũingĩ na niĩ no ngũhe mũhiano wakwa mwenyewe Kimani Wamatangi ndanjirie kũrutĩra mũingĩ wĩra mwaka wa 2004 na nĩkĩo ndetirwo Wamatangi ona itarĩ ndathurwo na rita rĩakwa rĩa mbere ya gũthurwo ndathurirwo 2013 mĩaka hakuhĩ 10 kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ na njĩra nyingĩ mũno makĩria na koguo hĩndĩ ciothe ona ũngĩthiĩ interview mũndũ ũragio experience yaku nĩ ĩrĩkũ ũguo no nginya gĩkorwo wĩna kaũndũ ũkũhota kuonia mũingĩ atĩ nĩma mwathura ĩno nĩyo record yakwa na ngĩũka kũmũhoya wĩra na koguo no nyongereire mwahe wĩra rĩu ũrĩa wa gũthurwo na mũhe tigiti wa gũthiĩ mbunge no ndũngĩũka ũtarĩ na ũndũ ũrera andũ kana ũtarĩ na record uge nĩwenda gũthurwo no rĩu ũngĩrora mũingĩ thaa ici nĩ marahota kũmenya koguo ũrutĩte wĩra nĩ megũgũthura na nĩ mekũigua ũrĩa ũrauga ũtarutĩte wĩra mũingĩ thaa ici nĩ ũrera andũ we ndũrĩ ũraruta wĩra na nĩkĩo ũrona ona kũrĩa Busia kana na kũrĩa Taita ũkona andũ nĩ moka na gavana ũkeherio tondũ ndũnaruta wĩra no kohe gavana ũrutĩte wĩra rĩ gwĩciria we nĩ egũcoka nĩ ũndũ wa record yake na ningĩ mũingĩ thaa ici tũraugaga governors mena mbeca nyingĩ mũno matingĩrutwo no wona mũingĩ nĩ matuonia nĩ ithuĩ tũkuga kawe na mbeca kana nĩ atĩa no ndũrutĩte wĩra nĩ ũkũinũka. Reke tũke mũthenya wa Jumaa hĩndĩ ya nominations cia kĩama kĩa Jubilee na kĩama nĩ kiugĩte gĩkahũthĩra register ya member kĩo gĩkaringithania na register ya IEBC nginyanagia na rĩu hihi no mũhote gũtarĩria kana IEBC nĩ hotete ku update register yayo ĩrĩa marandĩkithirie andũ arĩa marandĩkithirie ica ikuhĩ. Wa mbere tũtingĩmenya tondũ tũtirĩ turona registers icio no niĩ nyende kwĩra andũ a Jubilee andũ othe mahũthĩraga thimũ nĩ kũregister ta member wa Jubilee mwĩtĩkĩre andũ acio na tũhoe digital services ciao cigũkorwo ci njega nĩgetha mũndũ ũcio agĩũka kũngĩaga register-inĩ rĩtwa rĩ na akuonie thimũ-inĩ nĩ mũmemba rĩ nĩ ũretĩkĩra aingĩre a vote kana Senator reke ngũtinie hau gwĩre atĩrĩrĩ makiria icigo-inĩ ta cia gatagatĩ wa bũrũri ona Kiambu kũrĩa Senator Wamatangi arũgamĩrĩire andũ aingĩ moe nĩ a Jubilee no ti a member a Jubilee matirĩ kĩndũ mangĩonania ndĩ wa Jubilee mũndũ ta ũcio aumĩra hĩndĩ ĩyo ya Jumaa rĩ na ndarĩ register-inĩ rĩ wake ũgathiĩ atĩa no amenya strongholds-inĩ no mahũthĩre register ya IEBC tondũ nĩ stronghold koguo andũ acio othe rĩ nĩ Jubilee 80 or 90% nĩ andũ a Jubilee no gũkũ kũngĩ ta Nairobi rĩ na nĩkĩo ndĩrauga thimũ yaku tondũ nĩyo wahũthĩrire kũregister rĩ na ũngĩthiĩ ũrore member space wekere ID namba yaku rĩ nĩ ũkũreherwo namba yaku ya JP mũndũ ũcio ena namba ĩyo rĩ na Nairobi rĩ na maybe register-inĩ ya Jubilee ndarĩ no voters register ya IEBC thĩinĩ wa constituency
ucio nä tä kä rä tie kå vote. Haya ni gwenda turore uhoro ngi naguo na ni uhoro wa kiama ni gikorirwo gigitigithukania thikũ iria gukorwo gukikwo icithurano ici ciuma thikũ imwe ciathie thikũ igĩrĩ no ngirora thikũ iria ciarehwo county iria ciarehwo haha tariki 21 ni kuria tungiuga ni strongholds na cio iria ingĩ ni counties iria gutakire no stronghold no tikuria kiama kiugaga muno hihi mundu uri ugakorwo akihatiririo muthenya wa tariki 25 na muthia wa IEBC kuneana maritwa ni mweri 26 kiama kina mitaratara ya gutigira mathaa mau 10 kana mathaa 5 maria mateta makaumira ni marigitwo na tareke nyambe gweta kaundu kanini kuringana na kiuria kirokurite kia mbere ni undu wa uhoro wa membership tondu ucio ni undu wa bata muno makiria tondu undu umwe tutarenda thiini wa kiama kia Jubilee ni gukorwo kwina ngucanio thutha wa ithurano na koguo ni wega muno andu aria magathi korwo magithie guikia kura hindi ya ithurano cia nomination makorwo makimenya wega uria mundu agereiro ni gukorwo athiete ehariirie no nginyagia uthie wina kadi yaku ngonire ya Jubilee umenye winayo kana ngorwo ti uguo ukorwo ni uramenya ati registration yaku ni up to date register ine iria na uguo senator roiga naguo ni gakorwo ikiringithanio na register ya IEBC na koguo maundu mau mari matatu ri ni wagirirwo njire imwe at least uhote gukorwo ukionania ati wewe member wa Jubilee no kuri stronghold icio imwe ri definitely register iho ri no ihuthirike ire IEBC na ni ukuritie kiuria register IEBC ni updated na twire athikiriria na eroreri a TV ya Kameme ati IEBC maturite mena register throughout na koguo kire marekaga no ku update hatiagire gukorwo hena excuse oro nemwe ya kuga ati he gitumi kingigiria register yo iki atia ihuthirwo na koguo meciria maitu na witikio witu ni ati uhoro cio no gathie wega kiuria kia muthia kire gukoretwo woria ni uhoro wa mateta gutigithukania na githurano kia mweri 21 uguo waiga kironekana gikiritwo thiini wa county iria ciothe ci stronghold cia Jubilee kiria kingi mweri 25 na tondu menye Jubilee ni kiama kia siasa na twina aria turacindana nao mwena-ini wa kiama ta kia NASA ciama cia NASA ciothe na koguo kuria guothe kuronekana ati ino ni county ingikorwo ina mucindani kana competitor wa mwena wa NASA na mwena wa Jubilee no nginyagio nayo Jubilee ikorwo giciria kavere nigetha mutigakorwo mugite ati muigite andu anyu haha na ona ithu ni turenda kuhota ithurano ta Jubilee nigetha one kiama gikorwo ki powerful kana kina hinya na wa keri president akorwo na andu na koguo ri tutingithie kuyanika ati nigetha ati muige haha mwarikie ithurano cia nyumwe kembere nigetha andu anasa marikie cia rucio magoka cia nyumba influence na koguo kiuria kigukuragia ati kana ati mundu ni agakorwo ena chance ya guthie gwika resolution ya dispute ri ini warikie guthie guthurwo kuma mweri 25 ni guthie weke dispute no kindu kiria kia bata muno twagirirwo ni kuririkania eroreri ya Kameme Jubilee ni kiama gia siasa we are a political party aya ndina ciuria igire na ndirerwo mathaa maitu ni mathiru ujokerie kimwe na senator ujokerie kimwe na twambiririe nawe wa matangi no nyitire na ciugo ciaku cia muthia na ni kuma na miario ati kuma na wiguano kana miario guthia na mbere county-ini ya Nairobi igie kuiguithania aria marugamite Nairobi ni kuma na undu tocio na maciaro ni umuthi kana rucio muhuri wa kura muno wona ino wa Nairobi na murugami ni Beatrice Elachi tondu ararugama kuria ndagureti no ko hini meguikarite the magakiaria na mageka ati no undu umwe twina bata naguo na ikoni cio ciugo ciakwa cia muthia ni ati ona guku Nairobi mahakikici ati uria maravanga aria maracindana na uria tubangite kuria iguru ta atongoria a kiama kia Jubilee nigetha tunyitirire president witu tutikwenda aibu tutikwenda giconoko mavangi undu mugima na mavangi undu mekuhakikisha ati tigiti na gite kia Nairobi kiroka kuri Jubilee. Asante sana gioka kuri weri ni ugucokia kiu tondu kiri wa Nairobi ucoke ujiria atiriri we wi mutumia mutongoria president yararutire watho arauga Aden Duale anegerane acokie watho bunge-ini ya bururi kiama kia Jubilee ni githingatite atumia gutigirira the 2/3 gender rule ni yakinyirwo wambere ungirora andu wambere ungirora atumia aria metha ici mathurirwo ni undu wa Jubilee aria aingi koguo ungirora uria president arenda ni ati muno ithu atumia tuthurwo na ni wendi wake no ni aramenya bunge-ini no muhaka acoke thina uria munene na ni ngwira president ni ati twarikia nomination ndirona akiona watho ucio tondu no amenya mundu agwa
kwanza wa mbere ni atwika rebellious uri okwe ukugwania hera akeyoria ndiroka gukuhitukia andu riu hau no thina uroka munene to riu ndiramenya ni atia marebanga na ndiramenya ni ariko meguka na ni ndirona no kurutwo mararutwo koguo ri ona ungirora mwena wa ODM kwena aria mathiete already koguo twarikia Jubilee tweterere muthenya wa Juma ndenda kwira president egukorwo na thina munene muno kuona arumi acio magiuka bunge ati guthura ati gweka watho wa atumia no muhaka twicirie undu ungi no ni njui thiini wa political parties ta ithu aria turarugama ko president ni arenda kuona ni twahituka ni atuteithia make sure ni twamba kuoya nomination na ni tuguthurwo ni andu ni ndauga ni ngatho muno ni undu wa gwitikira guka na kugeria guthathaura na ndakira andu a Dagoretti North makaumira mweri 21 na propaganda icio majia Nairobi ni matigana nacio andu ni mathure gavana uria marenda matigana propaganda icio ndaigua haha kuririkania horo andu itu vata wa kumira mweri 21 ni horo wa vata muno na tafadhali ona nyumwe station ya Kameme muririkania andu ni tondu andu mamenyete githurano kiambagiria mweri 21 kwa nominato mundu utagirire ucio ni mundu uria gathie. Asante sana na mwiroreri wa Kameme TV no akeiguira tumana senator wa county ya Kiambu Kimani wa Matagi na senator wa Guthukio Beatrice Elachi na nitwagikorwo tukiona maundu matiganite makorwo magitwira na rukire tugwika tugweterera muthenya wa Juma kana wa kiumia giki na niguo tugakorwo tukimenya ngano na thawani ni iriku ni ngatho cia mwanya muno mwiroreri. Asante.